Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwene ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niwe watũheire hinya, niwe watũheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo.
nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, Ngai wakwa, mwathani wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni nenda-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova, tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuko kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku, twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharagania arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova, ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ,
nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia, nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna mathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩ ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho.
Ngai wakwa mwathani wakwa ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia rucini ruru ndeganite na wara wothe wa ndaimono ona ndeganite na mibango yothe ya saitani ona ndeganite na magongona mothe mararutwo tuburi-ini magongona mothe mararutwo thina nyumu ma ndaimono magongona mothe mararutwo kwa Freemasons magongona mothe mararutwo kwa Illuminati magongona mothe mararutwo merekeirio bara-ini citu ni tondu wa mitino ya barabara ndaimono igetie thakame twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweneana harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta ndũkae gũtũthinĩkania ndũkae gũtũharagania tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayu wa Ngai witu na wina gikeno kia Ngai ngumo no goci ni cokerere Ngai ni tondu wa gutugomithania thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na ni tondu wa gutuohithania na kiugo giake ni tondu wa gutunyitithania na kigongona giake tukehokerwo wira uyu turutani hamwe nawe na ithuĩ tugatua matua mega na marumu ma gutungata Ngai uyu utari hindi ya gucenjia ona kana agaruruke. Watinda atia no hana atia hari uri na haria watinda atia. Ni ndatinda wega na thayu wa Mwathani na ndatinda menyereirwo ni Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngwenda tuhoe tutherithie kigongona nigetha tuingire utungata-ini witu uria tuhaririirio ni Ngai. Twatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twagitheria na thakame ya Jesu Kristo iria itacenjagia na itagarurukaga. Twagitheria na thakame ya Jesu Kristo iria iri hinya muingi na uhoti muingi. Twagitheria na thakame ya Jesu Kristo iria toragia bara ciothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu, ni thengio ni gutuhotanira muthenya wa umuthi. Watuhotanira nigetha tukwambararia na tuge wi mutheru na twanirira tuge ni uri hinya muingi ona uhoti muingi. Ni thengio Jesu kigongona kiama ni gutwihokera utungata uyu. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya Ngai tugomanite thiini wa kigongona-ini giki tukieria wega waku no tugi waku. Ni thengio ni gutwihokera ithaa riri, ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu, ni thengio ni gutwihokera utungata uyu. Tukiambiriria wira uyu ni waku Ngai kiumia giki, ambaniriria hamwe na ithuĩ no tũrane hamwe na ithuĩ na tha ciaku Ngai kigongona kiama itukinyirire. Leke wihokeku waku utukinyirire nigetha ritwa riaku ritio na rikumio. Na tondu ni uri uhoti Mwathani na ni uri hinya muingi, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Maundu maria tukwaria ni maku Ngai, magutiithie na makugocithie. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ
kĩgana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mehia. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima na arogũtũgĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twehokerwo nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, tũkorwo tũkĩambararia kiugo kĩa Ngai, tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, ona tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩngenete nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na nĩ tũkoretwo tũkĩgoca Ngai hamwe, tũkĩambararia Ngai hamwe na tũgĩtĩkia Ngai hamwe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na kũria Ngai atwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Twĩriganĩte nawe mũhai-inĩ ma hwaĩ-inĩ o Thursday, na nona nĩ matukũ maingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ na ũikarĩte atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ ũikarĩtie na thayũ na ũtugi wa Ngai? Niĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo na we nĩ muoyo wĩtĩirwo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũgiria tũgatũrania na Jesu, no tumire njĩra-inĩ ciake. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana na nĩ tondũ ũrĩa twanyitanĩire mũthenya wa Friday. Ngera Ngai nĩ thengiũ na tũgakĩnyita message nyingĩ. Niĩ hakwa nĩ nyitĩte message nyingĩ hakuhĩ igana rĩ kĩndũ, na ngakora andũ aingĩ no wega wa Ngai mararaha, no kiugo kĩa Ngai maragathĩrĩria, na andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie nĩ ũhore, na tũtiagĩte andũ ta atano rĩu makoretwo moimagarĩte ageni mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, andũ tũhoete nao, andũ twanaria na tũkamera imweharĩrie imwe passport ihinda nĩ ikinyu rĩa kumagara, angĩ makanyarara, angĩ makaira, angĩ makona tarĩ itherũ, na angĩ makarigwo kwao kaĩ kũngĩtuĩka he mũndũ ũkumagara. No tũtingĩaga andũ atano tũracokia ngatho nĩ tondũ wao makoretwo me mabũrũri ma nanja, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ona mwarakinyire aranjĩra ndirona ta ndĩ Kenya nuthu, tondũ ndirona tarĩ guo biũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ĩtĩkia ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre. Na andũ atano nĩ aingĩ moimagarĩte mweri ũmwe, ngumonogo cicokerere Ngai. Nĩ kũrĩ mokĩte tũkahoya matarĩ passport makagĩa passport, nĩ kũrĩ mokĩte na passport ciao tũkahoera passport na makoimagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amwe andũ ana me Canada, ũcio ũngĩ na ti atano, andũ ana me Canada na andũ atatũ me UK. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ kĩama kĩnene ona gũkorwo mũgĩkiumagara. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia ona inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ macio, Ngai amũteithie na amwĩke wega. Ona ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ arotũhotanĩra na atwarane hamwe na ithuĩ. Ũguo ngakĩgoca Ngai tondũ andũ nĩ mathiĩte magĩtĩkagia Ngai na njĩra nene mũno, na niĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Niĩ kwanja reke ngwĩre, na sorry to say, nĩ thekagĩrĩra mũndũ ingĩona nĩ anyihĩtie wĩtĩkio, tondũ nĩ menyaga Ngai egwĩka ũndũ atũme ũmwĩtĩkie biũ. Na nĩ ngenaga mũno nĩ mũndũ ũranjĩra niĩ ndirona ta ingĩkinya hau. Ngai nĩ agũkinyagia nĩgetha ũhote kũmumbũra wega
Bwana asifiwe sana. Na nijui maundu mothe mahotekekaga kwa wega kurere metĩkĩtie Ngai. Uguo ri uira uria ndinaguo ni muingi muno, na ngakiambararia Ngai na ngakigoca Ngai, na ngera Ngai ni thengio ona ria haria hatigarĩrĩire no njĩra no ũkũhingũra. Nĩ harĩ ũira ũmwe tu ũcia ũrĩa mũritaritũ wa mũirĩtu ũrĩa aingatĩtwo nĩ brother yake akamũingata, na nĩ brother yake mũmũciari, brother maciarani no ũmwe, akamũingata tondũ ndarenda akĩgaigaire ithe. Na akamũingata hamwe na ciana ciake na akamwĩra athiĩ kũrĩ ithe wa ciana, no mũgũnda magairwo marĩ erĩ tondũ no erĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Mwanake akĩhikia mũtumia mũru, na mwanake agĩkorwo ndarehota kwĩyũkĩrĩria, gũgĩkĩhĩngĩcana kũhĩngĩcana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ araingatĩtwo ihinda, aranjĩra nĩ ihinda rĩa mĩaka 14, 14 good years. 14 good years atunyĩtwo mũgũnda ĩka 1.75. Na mũtumia ũyũ wa mwanake ũyũ wa waka insist mendie mũgũnda ũcio. Bwana asifiwe sana. No kwa kĩrathimo kĩa Ngai, naguo tugi wa Ngai, thutha wa mĩaka 14 mecirĩtie nĩ mekwendia mũgũnda. Mamu wao agĩkorwo arutĩte title deed ya mwarĩ na mũriũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ amwĩrĩte ciana ici, tondũ nĩ niĩ ũtuĩte no tuĩte thoguo na thoguo tũtigire tene, ndũgatũrũrie. Ũngĩkagĩa mũthuri, ciana ici igacoka ciake haha. Ũngĩkaga ũgoka mũikare haha, ndigũkũgiria ũhike. Bwana asifiwe sana. Rĩu araingatĩtwo onake ndaroĩ title deed yoimire na rĩtwa rĩake na ĩkĩandĩkwo, na akĩandĩkwo hamwe na twana twake twĩ tũnini mũno. Na Ngai nĩ Ngai. Rĩu rĩrĩa okire mahoya tũgĩkĩhoya, na tũrĩte akomborete, mũndũ atigĩirwo nginya nyũmba nĩ nyina, mũndũ atigĩirwo indo, no mwanake akĩhenererio nĩ mũtumia wake maingate mwarĩ wa nyina. Na ndiũĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũndũ ũcio umaga kũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano rũraihu mũno andĩkĩte, rũgano rũraihu. Na tuima mahoya mũthenya wa Friday, ũtukũ ũcio mwanake nĩ amũcereire kũrĩa akomborete, akĩmwĩra my sister, niĩ nĩndĩrahonokire na nĩndĩroimbũrire na ndĩroiga Jesũ nĩ mwathani. Na nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ niĩ ndahoire mwanake thimũ-inĩ akĩnjĩra nĩ arenda kũhonoka. Akĩmũria ũrahonokire kanitha ũrĩkũ? Akĩmwĩra ndĩrahonokire Theophilus, no ndithiĩte kuonana na bishop ũrĩa ũrahoeire. Akĩmwĩra ona niĩ nĩkuo thiaga, na tũrarĩ kuo Monday prayers, na tũracenjerio marĩtwa. Rĩu ndigũcoka gwĩtwo wa mathĩna rĩngĩ, na ndigũcoka gwĩtwo mũkombori hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũirĩtu nĩerutanĩirie mũno na akagũra kaploti ka 50 by 100 na akadecide gwakĩra ciana ciake tondũ niĩ nĩndenda kwenda ngucanio. No wandĩkĩte rũgano. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, akĩmwĩra ona ndoka ũcoke mũciĩ. Coka mũciĩ, mũgũnda waku nĩngũkũnengera ũrĩa mami witũ atigĩte agaya, na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩmegũgĩũka wega.
na riria mutumia ucio marakiariria githie mucii Saturday makiaria Saturday makiugo haria mami witu onanitie akaho mutumia akigeria kuruga biti 6 akirwo ni mwanake ihinda ria kuohwo ri ni ithiru, ihinda ria kuohoka ni ikinyu. Tuticiaritwo turi aingi, tuciaritwo turi o eri. We ona niwe mugeni wenda guthie thie. Bwana asifiwe. No ciana ici ikĩnjĩtaga nkona nĩ ciahetwo igai-inĩ cũcũ wao rĩ ngũgĩcitunya nĩkĩ? Na nĩma warora ũkona ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, na mwanake ũcio nĩohwo kahinda karaihu. Brother ya mamu wao ĩrĩa yanengeretwo title D ĩige, rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa gwaikara ambire gũcihitha. Ona mwarĩ wa nyina ona mũirĩtu ũcio aingatwo ndoigire, ambire gũkira na agĩkira biũ. No rĩrĩa onire mwanake nĩ acoka nomo, nĩ etaũkwo, nĩ ohoka, mĩthaiga nĩ yathira hinya, arakĩmahe ũhoro na akĩmera na mũgũnda ũcio ũguo mwendaga kwendia, maũndũ marĩa mothe mwendaga gwĩkamo, gĩkuũ mũrabatara gũthita nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, no mũgũnda mamu wanyu nĩ agaĩte na title D ciarĩ nyumu na nĩ ndanengeretwo njige. Na tondũ nĩ weigua na nĩ wemenya ke title D yaku wenda kwendia wendie, na weke title D yaku wakĩre ciana ciaku, tondũ maigatĩtwo nginya nyũmba ĩrĩa nyina agĩakĩte. Na mũndũ ohetwo mĩaka 14 anyarire mũndũ maciaranĩirwo nĩ ũgwati, na nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo njiguire wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ mĩaka 14 ũingatĩtwo ũgacoka ũgacuĩka nĩ wacoka mũciĩ, na ũrĩa wagũcokia mũciĩ na ũrĩa wakũingatĩte, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩna hinya waguo. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengio ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũrĩ na ũndũ tũngĩgocera Ngai, no twage maũndũ manene, no ngakena nĩ tondũ wa andũ acio kuohorwo na ndũgwĩkagĩa. Niĩ nĩ ngenaga mũno mũno bamĩrĩ nyitanĩte. Gũtirĩ ũndũ ũcokagia ngoro ĩno yakwa thayũ ta kũigua atĩ ta he mũirĩtu wanjĩrire aikarĩte mĩaka 9 atarĩirie mamu wawe, rĩrĩa maranĩirie ndaigua tarĩ niĩ njarĩirio, na oimire Amerika agĩũka Kenya gũthiĩ kwarĩria nyina, tondũ andũ nĩ mamenanaga na makamenana biũ. No tareke ngwĩre, tiga gũtua rũmena o ruothe permanent. Nĩ ũrimũ, ũkoragwo arĩ ũrimũ, tondũ no ũrĩkua, no ũrĩkua. Na mũthenya nĩ ũyũ mũmenanĩte na nĩ mũronana, no hĩndĩ ya gũkua ndũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndutĩirwo ũira nĩ athuri aingĩ, to mũranjĩrire, wanjĩrire mũthenya wa Sunday thimũ-inĩ, nĩ ira ya Sunday, akĩnjĩra araikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atekũinũka kwao, na sorry to say tondũ mũtumia wake nĩ marũĩte na nyina, nyina akĩmwĩra ndakenda kũmuona kũu. Rĩu mũthuri agĩgĩcaidi na mũkana magĩthiĩ na ciana na magĩthama. Thĩna ũgĩkĩoneka hau gatagatĩ-inĩ, ruo rũgĩkĩoneka hau gatagatĩ-inĩ, gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire na mũthuri agĩkora wiki, na ona ndaramaka nĩ gwĩkora wiki, ta gwĩkora mamu wao nĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩake. Bwana asifiwe sana. Mbara cia mĩciĩ ari na ithe witũ ndũgacikue ta mũgogo, na ndũgacikue ta mũrigo, na ndũkae kwĩrigwo. Ikara wĩmenyete na wĩyũĩ,
menya mwari wa nyoko ucio ni muciaranĩirwo, mũrũ wa nyoko ucio ni muciaranĩirwo, ucio ni mother-in-law ni father-in-law, ucio nawe no aciari aku. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, by the way, no mũtigane na mũthuri na mũtigane biũ, no mũtigane na mũtumia na mũtigane biũ, no ciana na aciari mũtingiuma no. Menyererai nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Na kũrĩa kũhitanĩte andũ nĩ mathiĩ maiguane, tondũ ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩrĩ na ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. He mwanake ũmwe mũtũrĩku mũno wanjĩrire onaga nyina na ithe akaira ngoro. Ngĩmwĩra ũgwĩka ũguo ĩ, waira ngoro rĩ, ũgetha mahũri ũkarĩanĩria na matumbo ĩgatiga kũira, tondũ kũu nĩ gũtũrĩka, ndiamũhithire. Ngĩmwĩra kũu nĩ kũnana na gũtũrĩka, na rũtũrĩka rũu ndwĩrwaria ihinda inene ũtamabatarĩte. Akiuga ndaramabatara, na tondũ ataramabatara rĩ, aciara arenda gũtua ithe, arenda gũtua nyina. Ũguo rĩ nĩtũrehagĩra ciana mathĩna, tondũ tarĩu ciana icio ciatuirwo mũthuri ũcio na mũtumia ũcio, ũcirorete ũguo nĩwona nĩ harĩ ũndũ itigĩtie, na agacoka agatũrĩka mũno, akoiga aya makĩgirio tatuo. Rĩu tũraria nawe rĩ, arameta mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũrĩka ũcio gathira, rũnano rũu rũgathira, tondũ he kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anane. Nĩonetio nyina na ithe nĩ athĩni, tondũ agũranagwo itonga. Bwana asifiwe sana. Ũtonga mũnene nĩ thayũ, na ũtonga mũnene nĩ ũrũmwe, na ũtonga mũnene nĩ hinya wa Ngai. Ũguo rĩ, ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũcokete bamĩrĩ-inĩ mũno, na andũ nĩ makoretwo na gĩkeno gĩtahana gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na kaũndũ kangĩ kangenia mũno thaa ici rĩ, he mũtumia ũmwe tũrahoyagĩra ciana ciake. Bwana asifiwe sana. Anjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, ke tũcokie ngatho ĩ, tondũ niĩ rĩ ndinamenya kĩrĩa ndagĩra thimũ-inĩ ya mũirĩtu wakwa, nena mĩaka 34, ndakora nĩ acogothetwo na nĩ ahetwo date. Rĩu nĩ wega kũhoera date ĩyo ĩkinyanĩre. Ndamwĩra eni biũ we, na ndaramenya nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ magatũngana rũciũ mũkawa mũna. Ĩna waciaria matinyonagia ũhoro, no korwo tũtirĩ ndũgũ rĩ, maũndũ ta macio tũtingĩaragia. Korwo tũrĩ ũthũ rĩ, tũtingĩhingũkanagĩra ngoro. Rĩu nĩ gũkiuma na Mwathani ũteithie mwanake ũcio ndagakorwo nĩ kũhenia arahenia mũirĩtu ũcio, tondũ atũrĩte mũirĩtu wĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra arora ona mĩario nĩ mĩario mĩikarangu. Aya gũtirĩ ũndũ matanjĩraga andũ akwa, mangenagia mũno. No cio nĩguo ũciari. Bwana asifiwe sana. Ona wakua cogotho ũke ũnjĩre. Rĩu kũnjĩra atĩrĩ, no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ kũnjĩra ndĩmũrorere kana hena raini ya Ngai kana hatirĩ. Na githĩ ti weterere Ngai nginya ndagĩka ya mũico. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ona mangĩ ndũngĩtinda ũgĩkĩarĩra andũ ũkaiganĩra tu ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, no cio nĩguo ũhotani wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũtigũtigithĩria, ta ũrĩa kiugo gĩatwĩrire, tũtigũtumia kanua. Ũhoro wa gũtetera Sayuni, ũhoro wa kwanĩrĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũtigũtigithĩria. Bwana asifiwe sana.
nawe wona kene ni wona gatukaigana guoko kwa mundu goka tugacokia ngatho riu tucokirie ngatho na date tithie na iwa gucokia ngatho rithi ndukuraga muciari uyu ngoro ona to tarakenerera undu ucio Bwana asifiwe sana ikuritu haleluya mwathani arogocwo uguo ri likei tuikare tukenete ni tondu wa mwathani na twihoke Ngai na twitikie ihinda ni ikinyu ria kuohorwo uguo kuria maundu maingi na Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukorwo ni hinya onawe rucio rwaku ni rukinyu mathaa maku ni makinyu ihinda riaku ni ikinyu na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amwike wega ariu na ari aithe witu na thie na mbere na gukiririria irathimo ciake iguru rianyu. Kaundu kau ka mutumia ucio no wone tari korimu no ndi ukuwiria ri gikeno kinene muno na ri wendo munene muno wa muciari uyu tini ndikiraga thimu yake no ndi Ngai ekwendaga nyone ate ndona na ndakira ndamenya riu niwe kuhurira ona ndina ha thiini ngikuhurira thimu Bwana asifiwe sana na no ngikenaga ni tondu haria ngoro yaku injigite niho nanie nguigite na tuceaga ta mundu na muru wa nyina kana na mwaru wa nyina tukaraniria tukerana hatari mwitio hatari kwiyambararia hatari kwiigua hatari kwiyona ukenyihia muno no gathikira Ngai muno. Bwana asifiwe sana na Ngai witu agoka na akahotana. Nitukoretwo tuthomete muno thiini wa Kũguũrĩrio 13 na nitukoretwo tukinyite thiini wa kamũraini kau ga 13 na no tugucokera kamũraini ga 13 na ga 14 na twahota kurikia haturikie nigetha tuingire thiini wa Kũguũrĩrio 14. Bwana asifiwe sana. No ni tuthomete maundu me thiini muno na no kuri andu turikarite thina na tukaraniria makanjira ni tutaukitwo ni miario ya ndamathia ni tutaukitwo ni maundu maria rohorio serete micii ni turathi tuhigite na ngagikenera Ngai na ngakigoca Ngai na ni kuri mutumia muranjirire we na rumirira ciama ndekuga ndari rumirira ciama na aranjira ni athite mabũrũri maingi muno akirumirira ciama. Bwana asifiwe sana na arada na hitha aranjira ni athite Roriondo ni athite South Africa ni athite Nigeria na ni athite kukungi na Uganda ajira mabũrũri ta mana kana matano ni athite akirumirira ciama no riu ni ukite gutaukwo kia mona giiguru riake gi thiini wake tondu athoma kiugo kia Ngai ataukwo ni kiugo kia Ngai ni kiramuohora na gikamuohithania no ri uri hinya no ri uri uhoti uguo ri kuohorwo ariu na rithe witu andu ni mohoretwo gutaukwo andu ni mataukitwo na ngagoca Ngai muno ngumono goci gucokerere Ngai hinya waku leki uture no gacere. Bwana asifiwe sana na thiini wa Kũguũrĩrio ni tuthomete na tugataukwo tukamenya mahinda maria turi uria mahana na uria matarie na gutire hindi gukwagira ari na rithe witu ndugecirie ati kwi hindi gukugia na gikeno ndugecirie ati kwi hindi gukugia na thayu ndamurire kuma hindi ya corona thine ya cenjia na ndimwira thine ya cenjia na ni agaruruka mabũrũri ni macenjia na ni magaruruka riu kiria kirathagathagwo ni mbeca cia kugura mabũrũri ma gitaru kia Africa na kiria kirathagathagwo ni uria guguikara
tondu ndanamwira uguo ngimwira ni turikaraga tukimenyaga muthamaki wanyu ni wa mwena uriku ndugutinda ukirwo no ciiko na maundu maria ekugia na ngwataniro namo na amena Kristo nimo megutuma umenye muthamaki waku ni wa muthemba uriku. Angi ni kuga moigaga na kanua ni ahonoku ni tondu wa gwetha PR no ngoro-ini meciria-ini mikira-ini ya maundu makorokete ta njui. Bwana asifiwe sana. Na undu ucio ni ugukorwo wi muritu muno tondu ni mukwendio mbeca no we ndwigurika na uge ameni. Nie ndiigurika na njuge imeni tondu Roho Mutheru wa Ngai ni atutongoretie na Roho Mutheru wa Ngai ni egututhomithia na no eguthii na mbere na gutuhe ugi na umenyo na no tuguthii tukirutagwo gikiro-ini tugitwaragwo gikiro-ini giki kingi iguru ria kuohorwo. Haha ndukambe kuingira uhoro-ini wa riri wa kuga ati riri-ini uyu gatwarwo riri-ini uyu ungi ukarutwo gakari-ini gaka ukambatio gakari-ini gaka ukarutwo nyumba-ini no gatwarwo ni wingi no riu ha ni tukurutwo gikiro-ini giki tutwarwo gikiro-ini kiria kingi iguru ria witikio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ndiramenya maundu macio ni mekwambiriria na ni njui kuri uru ugututhuka na ikara wiiguite na wimenyete no hoete muno na ndukoige ati maundu macio matigatukore tondu ni urathi urahinga ni kiugo kia Ngai kirakinyanira na kiugo kia Ngai gigikinyanira ndungihota kuhingiriria wahota kuhana mundu uria wetagwo Peresuza uria wanyitiriire ithanduku ria mathani Ngai oigite njira iria rikugerio rikururitio ni rigicu. Bwana asifiwe sana. Rikaina mogu rikienda kugwa nake akatabrukia moko arinyitirire Ngai akimuragira hau. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi akinya hau akiona nducio ni warituha muno agita handu hau Peresuza ona umuthi na gatagati-ini ka maundu macio mothe we ni kirio gwika ni gwitigithukania tugwitigithukania na uru uria uri kuo na thina uria uri thi. Bwana asifiwe sana. Ni kwiohania tukwiohania na uthamaki wa Ngai witu na twiohanie na hinya wa Ngai uria twendete ari na rĩire witu na tondu maundu maya mothe marathitwo ni Biblia ni mekuhinga ni megukinyanira na kuri andu maroiga matiekinyanira na matiehinga no ndukamathikiririe ndukae kumathikiriria. Gataru karia Simeon Peter mari niko kaingirirwo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu macio mothe kiria hatari ni hageire. Bwana asifiwe sana. Kiria kiagite ni kionekire ng'aragu iria yari gataru-ini kau igithenga thina na cioho ciothe cia kuohwo tuku mugima ni ndaimono igituikanga minyororo yothe ya ndaimono igituikanga. Uguo we wi muohore na wi muririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Uguo ni wega kumenya thino ni ihitiirwo matura ni mehitiirwo na gugucoka toria nyakeru tugithoma history-ini yetagwo the Scrabble of Africa if I'm not very wrong. Bwana asifiwe sana. Ni macokete riu magaikara thi na makona bururi-ini gitaru kia Africa ni kiega kwina macani mega kwina kahua kega no riu matiroka na thayu maroka na mbara na kumugura. Bwana asifiwe sana. No ndu tuguteithika atia no nginya ukinyanire tondu nake Ngai uria twitikitie tondu honokio ni waregirwo mwena uria woka mwena uyu kiiyukio. Bwana asifiwe sana.
muti uria wari wa githaka ugiciarithanio wega no kinyitana wega na muti wa kereti, tutunda twega tukioneka tu honokio. Gitaru giki gikiamukira honokio wa Ngai. Uguo ona mwathugundite uru uhonokio wi moko-ini maitu tuteithitio ni Jesu Kristo, tondu oni mathamire tene uhonokio-ini, ni moimire tene kiugo-ini kia Ngai, na Ngai ekuruirira aria mamukirite uhonokio. Nigetha kiugo kihinge, ndathire kuri aria mari akwa kiumbe magithinikania makindega. Bwana asifiwe sana. No Ngai witu ni atuiguirire tha, na nijui undu ucio ni tukuingaingira hanini. Wona tuima ibuku-ini riria kuguririo 13 uria roho wa Ngai egututeithia, na ureke twaingaingira hanini unyite no kandika Ngai, tondu ngwiraga no twage ihinda ringi ria gucokera undu ucio ona gutuika gugikorwo YouTube-ini. No horo tabi tukiaria uguo tuhana ri ukoragwo na sama muno. Bwana asifiwe sana. Tondu thino ri maundu maingi maria maritio urathi-ini wa mabuku ma anabii ni mahingu. Maundu maingi maria maritio uhoro-ini wa Danieli na kuguririo ni mahingu. Maundu maingi maria magwetetwo ni mabuku ta Sefania na Zekaria, Bwana asifiwe sana, mothe ni mahingu. Ngai witu ni mwihokeku, na thaici ri kiria Ngai iria iguru muno ni ya mbeca. Ungihota gwatha Ngai ya mbeca onawe, tondu nicio iraciara mawaganu maingi muno, ni watubora honokio-ini. Tamaa ya mbia Ngai atwehererie, na cioneka ikaruta wira uria ciagirire ndagika-ini iyo. Bwana asifiwe sana. No ndugacikumie ta Ngai, ndugaciambararie ta Ngai, ni muhianano, na niguo kwendia andu amwe moime mbeca, niguo kugura mabururi mamwe. Na thamaki ya gitaru kia Afrika ti othe meiguite, ti othe maremenya, na ti othe marataukwo ni uria kuhana na uria gutariĩ. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Anyitiriire ngando kuri tikagwe, no mugi wa njira iyo egerwo ri ni amenyaga ina marima, ni amenyaga ina mikuruko. No tugugithoma ihinda riria riathiriirio ria kinya, na ni riri revelation ingi ndito muno iguru ria moko maitu. Moko maitu maya moko turirikane ni moko ma mundu, na moko ma mundu matingĩiganana na moko ma Ngai. Moko maria matheririo na makiamurwo muno ni moko ma Musa, tondu metikirikire kirima-ini na makigira maathani mandikitwo na kiara kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona Musa ona waganu uria utarie Israeli ekirima iguru waruthiriria nigetha arekanie maathani. Bwana asifiwe sana. Nigetha arekanie maathani, moko macio mari o wa muri-ini mari o mamure, na nikiahotire gucokanaria maathani macio na kumanyitithania o uria moima. No mani atiriri ma Ngai manyitwo na moko ma mundu ni mabunjukangite. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime, na ngakena muno ni tondu woguo twanyitanire na muthenya wa Friday. Aria manyitire itemi ria mahoya Ngai amurathime, aria mwanyitiriire wira ucio na njira ria mwanyitiriire nayo Ngai amurathime, na uigue uiganire ni tondu wa Ngai. Ndi thiini wa kuguririo 13 na ndi thiini wa kamuri ga 13, na ni njui Ngai witu ni egututeithia tuthome tuigue
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Ĩyo nĩ ndũ, nĩ nyamũ, nĩ ndamathia, nĩ Saitani, Bwana asifiwe sana, ĩrĩa ĩharĩirie kũhĩtithia andũ a Ngai mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ ĩhĩtithĩtie andũ aingĩ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 14. Na nĩ ĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkahona. Ũhoro wa ũthondeki wa mĩhianano, ariũ na arĩ ithe witũ, ũira wa mĩhianano nĩ ĩthondeketwo mĩingĩ, na mĩhianano nĩ ĩthondekeirwo tũburi-inĩ. Ndĩrakorire nĩ kũrĩ andũ marakua nginya tĩri wa tũburi, ndĩrakorire nĩ kũrĩ andũ nginya marakua mahĩndĩ ma ngũrwe magathiĩ magatukania na tĩri wa tũburi, na nĩ kũrĩ ũndũ marathĩĩwo. Bwana asifiwe sana. Ũgakua me mũtutu, na sana ciana nĩ irahakwo igĩthiĩ mathukuru itikae kũrogeka, biacara-inĩ nĩ iraitwo. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mĩhianano nĩ ĩthondeketwo. Nĩ mũthondekeire nyamũ ĩyo tũmĩhianano tũingĩ. Nĩ kũrĩ tũngĩ tũigagwo harĩa mĩrango-inĩ mũndũ akĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũngĩ tũigagwo bedroom, kũrĩ kũngĩ twĩkagĩrwo maĩ-inĩ ũgĩthamba, ũgagĩkĩga gũkĩga kana ũgakĩũhĩga. Tũmĩhianano nĩ twĩthondekeirwo, nĩguo ndĩrenda kuga. Andũ nĩ methondekeire mĩhianano, na ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno, na andũ maretĩkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Andũ nĩ maretĩkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, na andũ nĩ mahoete mĩhianano. Na ngĩaria ũhoro wa mahĩndĩ ma ngũrwe gũthĩĩwo, nĩ harĩ mũtumia ũndeheire akanjĩra, mũtungatĩri nĩ ũnjohorete. Ngamwĩra atĩ niĩ nĩ Mwathani, niĩ maya mahĩndĩ na maguta ma ngũrwe ndirathiaga kũrĩa ngũrwe irĩagwo ngagũra maguta na ngagũra ngũrwe. Andũ meciragia nĩ nyama ya ngũrwe nyendete. Ngũrwe ndĩngĩkuohora, ngũrwe ndĩhoraga mũndũ. Maguta macio ma ngũrwe matingĩgũteithia, na matirĩ wĩra mangĩkũrutĩra. Andũ nĩ methondekeire mĩhianano, ariũ na arĩ a ithe witũ, na methondekeire tũmĩhianano tũtaroneka. Methondekeire tũmĩhianano tũkaigwo mĩciĩ, tũkaigwo bedroom, tũkaigwo table room, kitchen, na tũmwe nĩ tũgĩragwo haha Mombasa twĩ tũthondeke, tũngĩ tũkagĩrwo Gĩthũngũri gwitũ, tũngĩ tũkagĩrwo Kitui, tũngĩ tũkagĩrwo na gũkũ Mũrang'a. Na rĩu nĩ kũritũ, tondũ harĩ mũthuri ũranjĩrire ũrogi ũrĩa marathondeka rĩu nĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa wa mbere, tondũ nginya thakame ya mbũri nĩ ĩtukanagio na maũndũ maingĩ mũno, ĩgatukanio na tĩri. Okorwo tĩri wanyu nĩ mwatunyĩtwo mũgũnda, ũgathiĩ ũgatukanĩrio thakame ya mbũri na tĩri, ũgatwara tĩri ũcio
Mwathani arogocwo. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa njĩragwo nĩ andũ. Harĩ ũngĩ wendagio na kiro, tukanĩtio tatha, thakame, ũgathimirwo ũkerwo rĩu ũyũ nĩ ndegwa ng'ima, mũgũnda wanyu ndũkaiywo nĩ mũndũ ona watuĩka rũnyanjara. Tondũ andũ nĩ ihinda rĩrĩ rĩa andũ gwĩthondekera mĩhianano, na yumĩte makanitha-inĩ. Tarĩu nona anointing oil ĩno tũhũthagĩra, nĩ kũrĩ andũ mangĩmĩtua Ngai na ti Ngai. Anointing oil nĩ tarĩirio wega ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kwanja ibuku rĩa Johana, John riugaga atĩ to arĩa matũregire rĩ matiamũkĩrire maguta marĩa me maitũ, no arĩa marĩ aitũ rĩ nĩ mamũkĩrire maguta maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Nginya na makanitha-inĩ kwĩ maũndũ andũ marehoka, kwĩ maũndũ andũ maretĩkia, na kũrĩ maũndũ andũ marakobia. Na rĩrĩa tũgũkinya ũrutani-inĩ wa roho wĩhithĩte, nĩ tũkwĩruta nginya na ũhoro wa mathaga marĩa tũheagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga itambaya, kũrĩ andũ maheanaga banji, kũrĩ andũ maheanaga mbete, kũrĩ andũ maheanaga ngathĩ, kũrĩ andũ maheanaga indo itiganĩte. Tumenye nĩkĩ kĩu. Amen. Na inyuĩ mũkorwo mwethete magotoni ma gwĩkĩrana gũkũ thutha, wagũthwo kĩboko gĩkagamba kwa, ndũraigua ruo, ndũrakinyĩrwo. Ndoko wĩharĩire kũhinga gĩathĩ. Mwathani arogocwo, tondũ kwĩ maroho mehithĩte nginya indo-inĩ icio. Ngai ndarĩ karamu-inĩ gaka, no karamu gaka hetwo nĩ Ngai ndĩkahũthĩra na kwandĩka. Ngai ndarĩ thimũ-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ angĩ maranjĩrire okũrũga mwaka kwao gwakagio mwaki wa thagiri, atongoria othe andũ marĩkia kũinũka rĩ gwakagio mwaki wa thagiri, na andũ nĩ marutithĩtio wĩra mũru, rĩu magatagarara thagiri ĩyo, nĩ marũga mwaka, gatagarara rĩmwe na ũgacoka rĩu ũgaikara thĩ kũrĩa nyama ikoragwo irugĩtwo ihĩhĩtio mũno hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu arakĩnjĩraga we mĩaka yothe nĩ arũgĩte mĩaka na mwaki, na magacoka makarĩa nyama, makarũmania nyama, no nyama icio nĩ ikoragwo irongoreirio maũndũ maritũ mũno, ona mangĩ ndũngĩhota kũgweta. Ũguo rĩ kiugo gĩkĩ gĩkahinga, Mwathani arogocwo, atĩ na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo, ĩkera arĩa matũire, ũthikĩrĩrie mũno, ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ methondekere nyamũ ĩyo mũhianano, mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano. Mũkerwo mũthondekere nyamũ ĩyo mũhianano, na mũkwĩri nũ? Nĩ mũtungatĩri. Tarĩu rĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ mahenagio kanitha-inĩ ona gũkũ Thikaru na kũrĩa kũngĩ, andũ maruta igongona rĩa gũthĩnjĩra araika, na ũkaingĩrio nĩ maibuku rĩa Gideoni, ũkona Gideoni nĩ athĩnjĩire mũraika, na warora ũkona anga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ndanaũrutana mũno na ndanaũhutĩrĩria mũno,
tondu nĩ marethondekera kaundu kao no mutiramenya roho uyu munyuithitio ni ndamathia mutiramenya roho uyu munyuithitio ni mucukani tariu ri TV nyingi itakoragwo na kindu gitagwo rotary na itakoragwo na kindu gitagwo roto na itakoragwo na uhoro wa paybill cia kuhothithia na ni hothithagia sadaka cia kuruta wira wa Ngai no icio maundu macio macio thicio diendaga ademwe ino ndika entertain maundu macio okay mwihitwa wa kiambiriria ona migunda ndikwendia tondu TV ici ni cia gospel no ni cirendia migunda hatari. Bwana asifiwe sana. Ni cirendia migunda hatari. Na tondu giki ni kigongona kia Ngai mwene kio ndagiremwo ni gukimaintain bills ciakio uri iguru muno muthamaki wa thamaki ndagiremwo ni gucireha. That's faith. Ndigwetha utonga kuri nduriri ati nigetha inyitirire wira wa Ngai. Mwene wira ni arute wira wake. Ni no guka ngaikarira haha gutire internet ye mwathani gutire internet umuthe tutikuhunjiria ndoku tondu rihite internet no ndikumietha kuri athuri maratunya atumia ndigwa migunda ndikumietha kuri andu mararira makihenio ploti oiro ni ndinoiga maguta ndoiga oiro ploti oiro. Bwana asifiwe sana. Ploti petro no maguta ploti dithoro. Amen. Liera riri nirituitwo mihianano ya gutunya andu a Ngai indo. Liera riri nirituitwo mihianano na rigatuo Ngai tondu niri andu aria mena thina marakaira magacangirwo. Andu ni moimite Ngai-ini, andu ni moimite uhoro-ini wa kwihoka Ngai, riu andu marakaira riera riri na hakarugama mundu utarie Mufilisti kurugama mwanya-ini na ithenya-ini wa kuhuthira riera riri nigetha akurute thina-ini wa murimu uria winaguo, akurute ruo-ini ruria winaruo. Bwana asifiwe sana. Uguo riu ti Ngai urehokwo ona ti Ngai urahonania. Na inyu mugacoka mukaringithio tha iria cianyu cia mwana mundu akirira nawe ukarira hanini ukaruta 1,000 ukiriraga ukaruta 2 ukiriraga tondu andu ni mahoithitio mihianano na roho wihithite na njira ihithite muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uguo gatagati-ini ka uhoro uyu wandu methondekere mihianano ni methondekeire. Andu ni methondekeire mihianano. Thiku ici ono gikorwo ni rathie thibitari mabũrũri ma nanja kana bũrũri-inĩ wa Nyumbiro nenehe ona ndutwaraga prayer request kanitha hari andu aria maciamukagira nigetha mahothithie na nijoi ni muraganaga muno na nijoi mutihutikaga. Amen. Joi mutihutikaga ona kwaria mwaragia ururia mukwenda endeleeni. Bwana asifiwe sana. Ni gutikundo mungindoria ndiri mundu ngomaga kanwa-ini gake uria ngomaga kanwa-ini gake atumie
ndarenja no uhoro uria wi wa ma ni wirwo uria kuri na kiria andu marehoka ti Ngai. Kiria andu marehoka ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu marehoka githiri tondu na TV oke gwikirira aeroplane haha Mwathani arogocwo. Ngai uria twitikitie tiwe Ngai uria witikitio ni thi. Ngai uria njaragia uhoro wake tiwe we uraria uhoro wake. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ thikũ ici ona cio ingĩona mũndũ ũrahonania nĩ kũra ingĩũra citingĩenda kũhonio tondũ ciĩ hau biacara. Bwana asifiwe sana. Nacio nja iria ihonagio nĩcio nje tũtoĩ na tũtarĩ tuona. Iria ciahonagio nĩ a Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya ũrĩa maandĩko moigaga atĩ ithaa rĩa kũhoya rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũtekĩrire ũira kĩonje kĩu nĩ kĩahonirio. Gũtirĩ mũndũ ũtekĩrire nginya arĩa marĩ kanitha mariganagĩrwo makamwĩra we tiwe ũkoragwo kamuhanine na mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Honagia cionje cia kanitha wakwa iria banganĩte nacio. Honagia andũ arĩa manjũĩ mũno na arĩa manyitagĩrĩra mũno. Ngamwĩra ũhingũre ritho rĩmwe na gũtũgũkũnjũ ũgokanga gũkũnjũra tondũ nĩ ngũĩ na we ngĩ ndũngĩnyendia. Ũrenda kwaria Peter Kimani rĩu we no ũnyendie. Tũngĩbangana nawe rĩ tũkĩnyendia. Agnes Kimani no ũnyendie. Njoki Rahabu no ũnyendie. Mũtingĩnyendia inyuĩ. Ũguo ngai iria iratungatwo nginya rĩera-inĩ nĩ ngai cia mĩhianano. Na George Kiarie no ũrute nja. Ũrute Bishop Gakunja no mwĩtĩkĩre. Ngai ya rĩera nĩ dominatete mũno nginya meciria-inĩ ma andũ. Ngũhũthĩra rĩera rĩrĩ ndeithĩke. Ngũhũthĩra rĩera rĩrĩ hotherwo. Ngũhũthĩra rĩera rĩrĩ njake nyũmba. Ngũhũthĩra rĩera rĩrĩ thomithie ciana. Na ithuĩ tũkohwo meciria. Ihinda rĩa Samson gũkũrwo maitho. Bwana asifiwe sana. Nyina ndarĩ ho, ithe ndarĩ ho, Delila nĩ rũhĩa hũraga. Tũtithiũrũrũkia kĩmera. Mĩaka ndĩkomanĩra. Rĩera rĩrĩ rĩtadimandĩte originality yarĩo rĩhũthĩrwo ũrĩa rĩagĩrĩire na nĩ rĩgũkwerekera we. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kwerekera ũkwambĩrĩria kuga nĩ kũrogwo. Na bara ya Ngai ndĩtigithagĩrio. Bara ya Ngai yambĩrĩria kũrwo ndĩtigithagĩrio. No nĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ twĩthondekeire mĩhianano. Ndiĩrutaga ho ona nĩ ndĩĩkĩraga ho. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ waigua? Nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo.
ikera aria matuire guku thi ati methondekere nyamu iyo mathondekere nyamu iyo muhianano iyo yari na iringo ria ruhiu na ikahona. Bwana asifiwe sana. Leo thiku ici ona ingikuhothithiria no nginya uhe percentage ire yagirire. Ningirutaira tu ai au ndigetekera kwani iko nini? Bwana asifiwe sana. Tondu twire foini ya kuinamirira mihianano tutekomenya. Twire foini ya kuinamirira ndamathia tutekomenya ari na riithe witu na mwerwo mukoiga muhunjia ucio ni mwitei muhunjia ucio ndehotete muhunjia okererwo nie ndungimakia nikujukirira ona igikena muno nyongerera subscribers. Amen. Akumagioka kuruthiriria no cio maraiganirira na itheri akaingira ngamwira Jesu ni mwathani. Hallelujah. Mihianano andu ni mahoithitio. Mihianano andu ni mamithondekete o uria marenda. Twina maitho ma kuona Ezekieli akirwo murwa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu thini wa Ezekieli 12. Andu mena maitho ma kuona no mationaga, andu mena matu ma kuigua no matiguaga. Fanga thama muthenya barigisi uthame tari muniko kuri. Bwana asifiwe sana. Ufange indo ciaku cia thama muthenya barigisi uthame uhoine wa mihianano thini wa kiugo kia Ngai gigitwaririe na gigitwira thini wa ibuku ria Jeremia. Ngai agiuka kuharagania acio anabii a mathara nginya na aria mamoimaga thutha. Aya mehokete riera wakorwo ni manyitagirira riera Ngai agiuka kumaharagania nawe ndwitigwo. Uguo ni ihinda ria kubanga thama muthenya barigisi tari muniko kuri tungata Ngai uria we. Ngai uyu ni atigire riu kuhonania ni indie honanagia na nikio ronire making'auranio nao muthenya barigisi. Ni twagire kwihoka Ngai uria we na ti uru na gugithie thibitari turiga ni uru turi urutanini no tugikirira maundu macio muno. Ni ihinda ria mundu etaukwo na emenye no menye ni kibihokete. Ni kuri mehokete riera riri ni irio ciao ona ni no rio rindeithitie no ni rindeithagia ngigocithia uria wanjitire na ngiaririria thamaki wa Ngai. Ni kuri rirateithia akohoka minyeroro-ini ya daimono. Ni kuri rirateithia akoima kioho-ini ya Saitani. Hinya wa Ngai uria wi iguru muno ukonekana no torania wa Ngai uria wi iguru muno ukonekana. Mwathani arogocwo. Ni twaheo ni modeli to maandiko macio ni tukumarora ngumeciritie muno. Nyaga ni Jeremia 14 no ni ndikuririkanaga ni verse ki ni ndimwiraga uria kuri ni mwata kuona ta. Bwana asifiwe sana. Jeremia riganitie na kia andu Ngai. Ndamiona Jeremia 14:16. Onao andu aria marathagirwo mohoro ni anabii acio ri magaikio na kuu njira-ini cia Jerusalemu moragitwo ni ng'aragu. Ithajiro gikio na kuu nja ni kurumirira anabii mathara maheni matheri. Tarike njokere Jeremia 14:16 na ni mune thengiu ni tuthomete maundu maya.
Onao andu aria marathagirwo mohoro ni anabii acio ri magaikio na kuu njira-ini cia Jerusalemu moragitwo ni ng'aragu iria ikagia kuo ona njuragano ya ruhiũ rwa njora ugai ameni na gutikoneka wa kumathika o ene kana atumia ao kana ariũ ao ona kana airitu ao ni undu ni ngatũma macokererwo ni waganu wao uria maneka. Tathikiria karaini ga 16 ga 17 we nawe ni ukamahe uhoro uyu uge atiri rekei maitho makwa maite maithori utuku na muthenya na matigatuikirire nigukorwo muiritu uria mwari wa andu akwa ni muhehenjeku agathuthwo uru muno na agatihio itihia inene. Riria ndoimagara thie mugunda ri ngukora andu moragitwo na ruhiũ rwa njora ningi ndatonya itura ngakora aria marwaritio ni ng'aragu. Nao anabii na athĩnjĩri Ngai macangaga ũũ na ũũ marigĩtwo nĩ ũrĩa megwĩka. Anabii na athĩnjĩri Ngai tondũ nĩmamũhenirie na mũkĩmathikĩrĩria marariũnga ũũ na ũũ marigĩtwo nĩ ũrĩa megwĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ tutige kuhoithio mihianano. Ritwa riri ndoiga riera riri rituitwo Ngai, riera riri rituitwo Futhi, riera riri rituitwo Tonga na unyite wega uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tucoke na thutha hanini tuthome kamũra-inĩ ka 15. Tondũ ũcio Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake na tiwe wamarekirie. O acio moigaga atĩ rũhiũ rwa njora ona ng'aragu itikoneka bũrũri ũyũ. Akoiga atĩrĩ anabii acio nĩ makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Jehova niwe warĩtie sokia display ya maandĩko macio Jose. Jehova niwe warĩtie thĩinĩ wa Jeremia 14 ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake na tiwe wamarekirie. O acio moigaga atĩ rũhiũ rwa njora ona ng'aragu itikoneka bũrũri ũyũ. Thayũ gwĩ thayũ, gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. Na tũtingĩwona tondũ na mwathani witũ Jesu Kristo ndawonire. Tũtingĩwamũkĩra tondũ na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndawamũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige kuinamirira Ngai ya rĩera. Rekei tutige kuinamirira ngai cia mihianano. Rekei tutige kuinamirira na kwiyakira mihianano ingĩ ciakagĩrwo handũ kona-inĩ na ũgakora higĩtwo hau hagetwo hatũgĩru hagatũgĩrio mũno. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Jeremia ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Okorwo ndirahĩtia mũno nĩ ngwamba gũtuĩria ndikae kwaria ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba iria tũtũgagĩria na ũhoro wa kona iria tũtũgagĩria, ũrĩa Jehova ekwerekera kona-inĩ icio na ũrĩa Jehova egwĩka na nyũmba icio tũtũgagĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia wakorwo ũhoro ũcio ndũrĩ ho nĩ tũkũrora. Nĩnjũĩ wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gwaka mihianano atĩ nĩgetha tũtongorie na tũteithie maũndũ-inĩ. Thikũ ici nginya rĩu na hunjia nĩ marahenania kwanja ũrohĩtia ũhonoke wĩ mũndũ prominent kana wĩ mũndũ ũĩkaine, tũrathara na raini-inĩ. Ngai nĩ anjarĩria ngũitĩrĩrie maguta
tondu ni mbeca maguta gwicirio na no nĩnjitanagĩrĩria itekũrĩhia megoro maguta no nĩ goro ũrĩa marĩ goro. Bwana asifiwe sana. Tũrabario ũthamaki wa fedha gũkĩra kũbario ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrabario ũthamaki wa fedha tũkariganĩrwo nĩ ũrĩthira, no kĩrĩa gĩtarĩthira nĩ kiugo kĩa Ngai, no ũrĩa ũrĩtũhotanĩra nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na nĩ wona ũrĩa andũ methondekeire mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tena maitagĩrĩrio na guoko kwa motho. Uguo nĩguo kũrĩ. Moko maya makwa Ngai ndakanareke meturĩre mũhianano mwacũhie ũhĩtithie kĩgongona gĩkĩ. Na nĩkĩo njĩraga andũ wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Na reke ngwĩre andũ aingĩ nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ mũno na magethomera kiugo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Ikera arĩa, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, ikera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano. Arĩa matũire gũkũ thĩ nĩa? Nĩ niĩ, nawe na andũ arĩa angĩ tũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtaũkĩtwo na tondũ nĩ ũiguĩte, nĩ atĩ ũngĩhota kwĩĩkĩra we ũtahotithĩtio nĩ Ngai. Nĩ atĩ ũngĩhota kwĩruta thĩinĩ waguo ũtarutĩtwo nĩ Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no ũhote gwĩtũria muoyo, no ũhote gwĩtũria muoyo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ndũngĩhota. Na bituko nyingĩ nĩ ciake. Githĩ ti tũmenye nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo igũrũ? Githĩ ti tũmenye nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai? Na tũmenye Ngai ũyũ nĩ arĩ bata na ithuĩ. Tũmenye Ngai ũyũ nĩ arĩ bata na ithuĩ. No menye Ngai nĩ arĩ bata nawe. Ĩkorwo ũrĩa andũ marĩragĩra atumia nĩguo marĩragĩra Ngai. Ĩkorwo ũrĩa andũ marĩragĩra athuri nĩguo marĩragĩra Ngai. Ĩkorwo ũrĩa andũ marĩragĩra ciana ciao nĩguo marĩragĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo ũrĩa andũ marĩragĩra aciari nĩguo marĩragĩra Ngai na nĩguo matuĩragia Ngai. Maithori maingĩ marĩa njiguaga ma atumia nĩ makĩrĩra athuri. Ũngĩona nyamba kũrora nĩ athuri makĩrĩrĩra atumia, nĩ atumia makĩrĩrĩra ciana. Na rĩkorwo ũguo tũrĩragĩra maũndũ marĩa marĩ maitũ nĩguo tũrĩragĩra ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũrĩa tũrĩragĩra tũgĩe na ũtonga wa thĩ
niguo turiragira gugaturania na mwathani witu Jesu Kristo ihinda ria kinya. Ngai witu ni mwihokeku na rikorwo uria turiragira maundu maria maturigiceirie maria matugitagira hinya. Bwana asifiwe sana. Niguo turiragira uthamaki wa Ngai na rikorwo uria athamaki mang'eng'anagira uthamaki niguo mang'eng'anagira wira wa Ngai. Tariu Kenya mung'eng'ano uria wikuo ukagithia andu thayo. Githĩ mutirang'eng'anĩra utongoria wa thĩ? Ureciria ni andu mararererwo? Nĩ nda ci andu. Andu acio me wĩra, aria me wabici na aria matari wabici othe me wĩra, ni kung'eng'anĩra marang'eng'anĩra gĩtĩ gĩa gũthiũrũrũka tondũ mo maikarĩire rũbaũ na amwe gĩtĩ kĩna thibũnji. No marĩ o wĩra othe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ, korwo ũrĩa tũng'eng'anagĩra maũndũ ma gũthira na ũrĩa tũteng'eranagia na maũndũ ma gũthira nĩguo tũteng'eranagia na kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai, tũngĩrĩ kũraihu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩtwĩthondekeire mĩhianano, nĩtwĩthondekeire maũndũ ma gũthira. Tariu Kenya gukorwo na ngucanio kwĩ mũgomo gũtirĩ. Constitution iroiga tũgome, Constitution iroiga mũtikagome. Hatirĩ andũ agwetagwo kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkanagio kanitha, ndũkanarũrũngane na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Constitution iroiga watho /CB A4 A6B iroiga tũgome, na Constitution iroiga mwena ũyũ ũngĩ BC ndika makawe kiuga ndimenyaga oiga gũtirĩ mũgomo ũtahĩtũkĩtio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa ariũ na aithe witũ? Kiugo kĩa Ngai kĩraria gĩkoiga atĩa? Na ĩkorwo nĩ mũtũheaga cia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga, mũtũtigithie, mũtũnogirie. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrũagĩrĩrwo, na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrũagĩrĩrwo, utetire tamenya no muhianano wa gwĩthondekera. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ akanie nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtuĩka naguo mwena ũngĩ wa nabii. Gonio mwena wa upinzani to nĩguo ndĩ ngawarĩrĩria na ũnabii. Gonio mwena ũrĩa wĩ wabici tondũ nĩguo ndĩ, mũndũ aronio na njĩra ciake, no igua mũndũ aronio kũringana na harĩa arĩ. Amen. Wenda kũmenya mũndũ no mwena ũrĩkũ, mũhunjia fulani ũgathikĩrĩria ũnabii wake ũroiga atĩ, no waigua. Wenda kũmenya no mwena ũrĩkũ, ũgathikĩrĩria ũnabii wake ũroiga atĩ. Na kanitha ndũbatiĩ gũikara ũguo. Kanitha nĩ ũrũgame ta kanitha.
atungatĩri nĩ marũgame me neutral na tũhoere bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ. Na Ngai oigĩte atĩrĩrĩ atĩ ona tũrĩa anyite mĩgwate rĩ, katiguo tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ Ngai nĩ arĩũkaga gũtũrora. Ũguo Ngai nĩ aramenya atĩrĩ tũkũnyitwo mĩgwate na tũkorwo tũrĩ hatĩrĩrĩku, twaga kũinamĩrĩra mĩhianano rĩ, Ngai nĩ egũka na atũrore. Twaga kũinamĩrĩra mĩhianano ĩno na twaga gwĩthondekera mĩhianano ĩno, ĩringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ na ĩkahona, Ngai witũ no arĩũkaga gũtũrora. Amen. Ona tũrĩa anyite mĩgwate tondũ tũtirĩ tũratunyũkithio. Na andũ hau nĩ harehete mwaki andũ aitũ, harehete mwaki andũ matirenda gwĩtĩkia nĩohe. Mũhoyagĩre mũrũ wa nding'ũri mũno ĩ, ona gũtuĩka ndagĩciarĩtwo wa mũmwe, nĩ aciarĩrĩirwo ihĩ 5 na airĩtu 2. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mainamĩrĩire mĩhianano ya andũ, kanitha ũkagithio thayũ, ũkagithio gĩkeno, ona ũkambĩrĩria kũrota na kuonio matũhũhũ. Kũhere tũigĩte ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Bwana asifiwe sana. Mũndũ araratha kũringana na mwena ũrĩa arĩ, na mũtuĩrie nĩ mũkanjĩra na ũnjĩre keri nĩ ndũkanyandĩkĩre haha, no igua ndũkahingithĩrie TV. Amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre na ahotanĩre, na Ngai ahithe na akũhithe, Ngai andũĩrĩre na akũrũĩrĩre. Na ũhoro ũyũ tũigue na tũũtaũkwo na tũũnyite mũno, na twĩtigithũkanie na arĩa marambararia rĩera, twĩtigithũkanie na arĩa mahoyaga njata cia igũrũ, twĩtigithũkanie na arĩa mainamagĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, twĩtigithũkanie na arĩa mehokaga mũndũ, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Amen. Wĩhoke Ngai ũrĩa we, wĩhoke Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũrĩ thayũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Amen. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 na njokere wega kahora. Na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Haha nĩho haranjĩkĩra kĩeha. Ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano, ĩyo yarĩ na iringwa rĩa rũhiũ na ĩkahona. Ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ. Ũguo na mĩhianano tũgĩthondeka nĩ gwathwo nĩ ndaimono, mĩhianano tũgĩthondeka nĩ gwathwo nĩ Saitani. Na maandĩko nĩ moigĩte ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiganie. Haleluya. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tũkehoka mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ, tũkehoka mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Uma mĩtugo-inĩ ĩyo wĩhokete, nĩ ũgũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, na wendi wa Ngai nĩ wĩrire. Ũmenyane na Ngai ũyũ, ũtwarane na Ngai ũyũ, tondũ ndecenjia kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Reke tũthome raini ya 15 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, naguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Haha nĩho tũrĩ, nĩkĩo ndĩrakwa thĩna ti kũnyiha ũranyiha.
thina ti kunyihora nyiha ni kuongerereka orongerereka. Gikuyu mukwambiriria kuhurwo ni gikuyu kienyu na wandike handu, andika handu, oya karamu akaratathi. Gikuyu mukwambiriria kuhurwo ni gikuyu kienyu mwaga kuinamira maundu ma unduire. Na kwanja gikumuhura na kimuraga na kimutunye migunda to gikuyu ni kieo iru. Bwana asifiwe sana. Meguka na hinya, eterera. Haleluya. No Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake arorwa mbara ĩno, naguo ũrathiĩ ũkĩhinga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithia ũrathiĩ ũyũ, tondũ nĩ ũrathiĩ gũkorwo ũkĩhinga. Ithuĩ tũgũkorwo o tũkiuga Jesu nĩ mwathani, tũtikũhoithio ngai cia ũndũire nĩgetha tũkenie andũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Ndũkae kũrigwo nĩ ũrĩa gũtariĩ. Menya twĩ mahinda-inĩ mogwati. Ndĩrathekirio nĩ mũtumia ũmwe aranjĩra we ndarĩ ehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 tene na ndarĩ enda kũigua ũhoro wa kũruta. No ti mũndũ ũmũthomithĩtie, rĩu nĩ roho wa Ngai ũmũthomithĩtie. Maũndũ marĩa tũtekũhota gũkinyĩria andũ, roho wa Ngai aromakinyĩria. Kũrĩa tũtekũhota gũkinya kuohora andũ matũigue na matũthikĩrĩrie, roho wa Ngai aromakinyĩrĩra. Hinya wa Ngai ũromakora kũrĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tũtikũhinga gĩthomo, nĩngwenda kũigua comment cianyu mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Tũtikwamba kuga wega kana kĩrathimo, tũingĩre mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom, tũheo rwĩmbo, tũingĩre o ndagĩka 30 twaranĩrie, na no nyende kũigua kuma kũrĩ we, na tũrĩ o practice-inĩ, tũtininĩte kwĩruta-inĩ. Ũguo Jose nĩ egũkwandĩkĩra hau rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũ-mute na rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũ-unmute, nĩgetha ũgakũrana kana ka-unmute-ra gũkũ wabici ciothe, nĩgetha Ngai witũ tũmombararie na njĩra ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtikwehera online, no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo tũconnect mĩtambo ya Zoom, twaranĩrie rĩu nawe tũkĩonanaga, na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie, na nĩndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ wĩrutanĩrie mũno, ũkorwo na thimũ njega. Ngai witũ nĩ akũrathimĩte nĩgetha ona tũhote gũconnect andũ aingĩ mũno, nĩgetha tũkinyĩre mĩoyo mĩingĩ, tũkinyĩre ngoro nyingĩ, na tũtirĩ tũrambĩrĩria wĩra na Zoom, no kwaria tũraria tũgĩthondekaga, ĩtagwo testing, nĩ mic testing, na Ngai nĩ Ngai, na nĩtũgũcoka tũkĩrĩkie, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Jose, tũhe rwĩmbo.
tũtire twenyure ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Nĩ mũranjigua inyuothe na ngwĩciria mwĩrĩndĩ inyuothe gũkorwo Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua ndeka cia Ngai. Nĩtũrakwĩgua Bishop. Ngai witũ oroke. Anĩkĩhara we wakiuga rĩ ndũgĩtũhoithie. Reke nyingĩre thĩinĩ ndĩ handũ balcony-inĩ kĩingĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Poleni nyumaja tondu guku gwitu twi sama kwina urugari taki. Okay. Rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twanyiha muno maguru-ini maku Mwathani mwega ni tondu Ngai ithe witu tutingiona undu ungi wa gukwira tiga gukwira ni thengio. Baba ni utindanitie na ithuĩ muthenya mugima Mwathani mwega, watutigithukania na gikuo, watutigithukania na mitino muthenya wothe Jehova. Ni tuingirite mariko-ini, ni tuthiite thabari Ngai mwene hinya wothe, ni tuthiite na maguru Jehova, ni twikite maundu maingi muno no Mwathani watugitira macio mothe Jehova. Ona kungikinyanira ati kuri no mwe witu Jehova utaraigua wega kana wonire undu Ngai ithe witu umonake ni tondu Ngai ithe witu it would have been worse were it not for you O God. Baba mwega mutugi na muigua tha niko turakenyiha maguru-ini maku mahinda-ini maya Jehova, twikwira ni wagiriire na gutiri ungi tawe Mwathani mwega. Mahinda-ini maya Jehova twanyitana haha Ngai ithe witu thiini wa mitambo ino ya Zoom Mwathani, turahoya Mwathani ungiturekera mawihia maitu na mehia maitu Jehova, nigetha Ngai ithe witu tukiaraniria Ngai mwene hinya wothe tutwike Ngai ithe witu akwaria turi kindu kimwe tutongoretio ni roho waku mutheru Jehova. Ngai ithe witu giki ni kigongona watunyitithanirie mundu kuma kuria umite Ngai wa matu-ini, ugiturehe tutikitikanĩtie mĩrigo mĩritũ Jehova Ngai wa matu-ini, ugituhe baba wa kiroho utongoragio ni roho mutheru waku Ngai mwene hinya wothe, ati aturite etikitie tu tatu mutheru Jehova, na nikio Mwathani ndaturehagira matuhu aturehagira ndumiriri iria yumite na kuri we Jehova mutura muoyo, na nikio Mwathani twamwambararia giti-ini giaku kia uthamaki Jehova. Ngai ithe witu twika wa kumuonekanagira Ngai mwene hinya wothe, na ni tondu Ngai ithe witu riria wa murathima na riria wa muyuriria na uge na umenyo waku Ngai ri baba na ithuĩ kana mutamuberethi Jehova Ngai, na nigetha na ithuĩ tukianĩrĩria Ngai ithe itu tukanagĩrĩria kindu gitari na munju Jehova Ngai wa matu-ini, nikio Mwathani twanyiha muno tugigwita ukawambanĩrĩrie na ithuĩ mahinda-ini maya Jehova, utwarane na ithuĩ Ngai ithe witu tukeria maria tukwaria tukicoka tukijadiliana maria tukujadiliana Jehova, tukahamwa gutwarana na ithuĩ Jehova Ngai mutura, na nigetha Ngai ithe witu na tugikinya muthia wa ngwatanĩro ĩno Jehova tutiririganwo nĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire na tukwambararia na tugucokerie ngatho Mwathani, na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo twahoera twĩtĩkia, amen. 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 Anikiha Ngai akũrathime. Wĩ mwena ũrĩkũ? Amen. Ndĩ mwena wa Turkey. Wĩ Turkey? Ndaririkana nĩtwarĩtie mũno. Mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Amen. Ngai akũhotanĩre hamwe na twana twaku na mũciĩ waku. Amen. Amen. Ngai akũrathime nĩ twakena nĩ gũtũhoithia. Amen. Hallelujah. Thank you. Ngai witũ amũrathime. Ũcio nĩ Anikihara mwena wa Turkey, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wairimũ ndona wĩ ready? Kana nĩ Josephine Wairimũ kana nĩ Wairimũ ũngĩ? Nĩ Wairimũ ũrĩkũ ũyũ? Nĩ Josephine Bishop. Nĩ ndakuona rĩu kĩarie. No tũhe kiugo kĩa Ngai. Amen. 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 Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ mwega. Ndirĩ na ũru ndatinda nja Bishop. No gĩetĩta kĩ. So no ndĩkĩra kiugo gĩ nuthu. But guys, I'm talking. Slow down. Yeah. Yeah. So no ku encourage kanitha tuthiĩ na mbere kwenda Ngai na to be humble in the presence of God and to listen to the word and take it seriously in Jesus' name. That is what I have for tonight, Bishop. Maybe I'll talk more tomorrow. Amen. Amen. God bless you. Ngai akũrathime mũno Josephine. Amen. Amen. Na Ngai agũtungata maũndũ-inĩ mothe. Amen. Tondũ wa tha ciake. Amen. Amen. Ũcio nĩ Josephine Wairimũ wa Njoya. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Janet Bogo. Amen. Ndiũĩ kana wĩ ready? Janet Bogo. Bishop nĩ ndĩraigua.
Nĩ ũranjigua? Mwathani Yesu. Mwathani Nĩ Roho ndĩrakũigua. Karibu sana twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ni ndakora kiugo kĩ gatagatĩ no ũrĩa ũndũ ũrĩa ndanyita nĩ atĩ mahinda marĩa tũrĩ marathiĩ maritũhĩte na kũrĩa ithuĩ twĩkwĩhitha thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũtuĩka atoria. He kiugo thomire ndaigua kĩanenehera ngoro yakwa Luke 10:19 kĩrĩa kĩratwĩra atĩ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhotani wa kũhota tũng'aurũ tuothe na nyamũ ciothe. Rĩu tũng'aurũ nĩ maũndũ marĩa maratũkora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo tũhana ta Kristo na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru wa ma kana mahoya ma hwaĩ-inĩ mwĩna mamu nĩ mũkoretwo mũkĩrĩithia ngoro citũ tũkamenya kiugo na kũhota kwĩhoera na atĩ ona situations iria ciriũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩna hinya na ũhotani tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaka atĩ ona economy yakorwo nĩ nditũ tũgũtira maitho maitũ na igũrũ ũrĩa Daudi oigire atĩ I will lift my eyes to the hills for that's where my help cometh from. Koguo nĩ ngũ encourage kanitha atĩ tũtire maitho maitũ na igũrũ, tũtige gũtira maitho maitũ kũrĩ situations iria ira happen na tũtige kore itindu-inĩ cia arĩa maragia maũndũ marĩa ũrĩa Psalms 1 ĩruga atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa yani ũtaikaraga itindu-inĩ cia arĩa mekaga maũndũ moru. Koguo tũikarage hingo ciothe tũcũthĩrĩirie na igũrũ na tũige kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Janet Bongo na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Na ndũrĩ mũcerere, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ gĩceragĩrwo, gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na Ngai akũhithe na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mbara ciaku ciothe Ngai arũe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Wanjiru wa Njahi nĩ ndakuona. Wanjiru wa Njahi gũkũ ndakuona, karibu. Mwathani agũcũ. Amen. Marĩtwa nĩ Wanjiru wa Njahi. Niĩ no njaririe maybe 30 seconds due to harĩa ndĩ kwaria nĩ a bit difficult gĩconda rĩngĩ. Hakwa nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩa Ngai kĩanduta ndĩrutanĩrie mũno tondũ mathĩna ti kũnyiha maranyiha nĩ kuongerereka. Ũguo nĩ kugakorwo there is skill ya 5 I need to upgrade myself in one way or another. Ngai akũrathime na gwĩke wega mũno Bishop, no nĩmwo nĩ kwaria mũno tondũ ndahota gwĩtwo in the conversation. Ngai amũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ twaiganĩra no kũigua mũgambo waku na Ngai witũ no ekũmũhotanĩra, Ngai witũ no ekũmuohora, nĩ muohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Nĩ mwanderitũ wĩ handũ we ũngĩhota kwaria? Mwathani agocwo Bishop na kanitha. Amen. Amen. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete. Nĩathambio na ngatherio na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ ngwĩciragia kiugo gĩkĩ Bishop arĩkia gũtũthomera ũhoro wa andũ kwĩhoka mũndũ. Na ũhoro ũrĩa andũ maingĩrĩtio thĩinĩ wa kwĩhoka helpline. Na njokia thĩinĩ wa maandĩko watũthomithagia thĩinĩ wa Psalms 146 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ, tigagai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota gũkũhonokia. Athirwo nĩ mĩheehũ ĩyo enayo agacoka thĩ tĩĩri-inĩ na harĩa oimire. Mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũrungu
Mũrungu wa Jakubu arĩ we mũmũteithia, wĩrĩgĩrĩro wake ũgakĩgia o harĩ Jehova. Ngacaya mũno tondũ o matukũ maya tũrĩ, ũrĩa twĩhokete andũ a gũkũ thĩ, tũkariganĩrwo nĩ kwĩhoka Ngai. O ũrĩa Bishop atwĩrire atĩ ĩno nĩ ndaimono ya arahoka ya Helpline, nĩgetha andũ matige kwĩhoka Ngai, manjie kwĩhoka mũndũ. Ngai-nĩ mwega, nĩ twĩhokei Ngai arĩ we Ngai witũ, tondũ nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Aratwĩra atũĩ kuma rũcuĩrĩ rwitũ rwa kĩũmbe. Atũĩ anyitĩte mũico witũ na kĩambĩrĩria. Koguo tũngĩmũhoka na tũmũnengere mathĩna maitũ mothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ agatũhĩtũkia. Ona mahinda maya maihũirwo nĩ ũgwati, Ngai arotũteithia na atũhe ũgĩ, twĩkũrane na twĩmenye, nĩgetha tũtikeinamĩrĩre mũhianano ũyũ wa mũndũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ wega mũno nĩ mwaandĩrĩtwo, Ngai akũrathime. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũtikae kũigua mwĩna guoya kana mũkĩmaka, ona ithuĩ no kwĩbundithia tũrebundithia kũhũthĩra mĩtambo ĩno ya Zoom, na no ĩgũthiĩ ĩingĩhie andũ, no ĩgũthiĩ ĩrute wĩra, no ĩkũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai no mwĩhokeku. Milka Gitau nĩ ndakuona ndiĩ kana we in a good position, sorry, tũngĩhota gũtwarĩria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa, na nĩ amenyereire na akangitĩra, na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. No njugire njarie na kiugo kĩ thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 7 kuma 9. Gĩkauga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio menya mũno atĩ Jehova Ngai waku nĩwe Ngai, o we Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtũũragia irĩkanĩro ciake iria arĩkanĩire na andũ ona tha, harĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make, o nginya njiaro ngiri, na ningĩ nĩerĩhagĩria harĩ andũ arĩa mamũthũrĩte, akamanina biũ. Makĩonaga ũcio rĩ, ndangĩgĩa thieya wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa ũmũthũrĩte, no araihagĩria harĩ we akĩonaga, arĩrĩhagĩria harĩ we akĩonaga. Tondũ ũcio menyagĩrĩra maathani ona irĩra cia watho wa kũrũmagĩrĩrwo, ona matuĩro ma cira marĩa ngũgũtaara namo ngĩgwathaga ũmũthĩ nĩguo ũmekage. Maya nĩ maathani marĩa Israeli merirwo, maririkanagio rĩrĩa Musa erĩtwo nĩ Ngai atĩ ndagakinya bũrũri ũrĩa merĩirwo. Koguo aririkanagia Aisiraeli nĩgetha Aisiraeli maikarage makĩririkanaga atĩ mamenyerere maathani
mamenyagĩrĩra maathani mũno na makamenyaga atĩ Ngai nowe, hatirĩ Ngai ũngĩ tiga ũcio Ngai. Koguo matikanahoe mĩhianano, matikanarũmĩrĩre Ngai ũngĩ na matikanatigithie kũmenyerera maathani. Koguo na ithuĩ rĩ, tũmenyagĩrĩre maathani, tũmenyage Ngai witũ no ũmwe na tũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai wa igũrũ, na tũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai na tũririkanage atĩ arĩa mathũire Ngai no akerĩhĩria, Ngai no akerĩhĩria, atĩ matingĩthiĩ oro ũguo, Ngai no akerĩhĩria. Rathimoi mũno. Amen. Ngai akũrathime mũno Milka Gĩtaũ, na Ngai agwĩke wega maũndũ-inĩ mothe na akũririkane hamwe na bamĩrĩ yaku, na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Thayũ na ũtugi itwarane hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩega. Rekei twĩhoke o Ngai, rekei tweterere o Ngai, rekei tũrutĩre Ngai ũrĩa twendete wĩra. Rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, tondũ nduma yoka tũkũgeria kũhambatĩria kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithuĩ na tũtikuona. No rĩu kũrĩ ũtheri, rekei tũrutĩre Ngai wĩra na twĩhoke o Ngai we wiki. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Milka Gĩtaũ. Faith wĩrĩndĩ, nĩndakuona. Mwathani amũco kanitha. Amen. Ũmũthĩ ndĩ o wĩra-inĩ ndungu no Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ndanyitanĩra harĩa Ngai ahotithia ndagĩka nini, koguo kũrĩa kũingĩ nĩ ngũcokera thutha-inĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. No ũndũ ũrĩa onani ndaigua Ngai akĩndirikania mũno, na ngwĩciria nĩyo thimũ ĩrĩa ararĩria andũ, nĩ kũmwĩhoka makĩria, na nĩ ndakena nĩ kũigua noguo mũkwarĩtie ũmũthĩ. Ngai ehokwo handũ ha gũteng'era kũrĩ andũ, ona maruo marĩa maroneka mekuo na mathĩna marĩa maroneka mekuo. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai aturute gũthiaga magũrũ-inĩ make mbere ya gũthiĩ kwĩ mũndũ, mbere ya kũrĩra harĩ ndungata cia Ngai, ona ithuĩ tũkamenya gũthiĩ kũmatha Ngai. Harĩ ũndũ Bishop twĩraga atĩ he hĩndĩ agakinya mũndũ aremwo nginya nĩ kũhoera mũndũ ũrĩa endete, ũremwo nginya nĩ kũhoera mwana waku kana mũthuri, na gũkorwo nĩ mũndũ tu na Ngai wake. Koguo Ngai aturute kũmwĩhoka. No na kwaritũha ũndũ ndĩraririkania ngoro yakwa nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩrĩte tũtigakue ngoro, atĩ kiugo kĩrĩa gĩa Thaburi kiugaga atĩ I would have given up hope had I not believed I would see the goodness of God in the land of the living. Tiga nĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ tũkuona wega ũcio wa Ngai, na nĩ gũkũ mũhuro wa riũa Ngai nĩ atwĩrĩire no tũkona wega wake. Koguo na kwaritũha Ngai witũ atũhe kũririkanaga atĩ nĩ atwĩrĩire mawega make gũkũ, na nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Na kwaritũha tũtigakue ngoro, tũthiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Nĩ mwega na nĩ atwĩrĩte mĩbango yake, his plans for us nĩ ya wega, ti ya ũru, nĩ ya gũtũhe rũciũ rwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. No tũgũtũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete inyuothe thĩinĩ wa Kristo. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno Faith, na Ngai agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũkĩrute wĩra na hinya, tondũ wĩra ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Amen. Na ihinda rĩrĩa ũhetwo wĩra rĩa kũruta wĩra onarĩo rĩtikoragwo rĩ inene, rĩkoragwo rĩrĩ nyinyi, to kũrĩ ihinda rĩtagwo rĩa retire, na kĩrĩa ũrathũkũma rĩu nĩkĩo ũkarĩa mĩaka-inĩ ĩrĩa ya thutha. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, na Ngai agũtwaranĩrie. Pastor Daniel nĩ ndĩrona wĩ kuo, na nĩtũthiĩte. Amen. Amen. Na niĩ ndĩkuo Bishop nĩ ndakena mũno hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Thengiũ ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũhotithia tũkorwo ho ihinda rĩrĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Kiugo o ta ũrĩa kĩratwarĩria, niĩ nĩ kĩrakenia ngoro yakwa mũno, nĩ tondũ nĩma twathoma ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio mũhari wa chapter 13 harĩa verse 14, nĩ tũrona wega atĩ mahinda marĩa tũrĩ, ciama nĩ ikũringwo, nĩ tondũ nyamũ ĩyo ĩroneka nĩ ĩhetwo hinya wa kũringaga ciama. Ũrĩa ingĩhoya kanitha wa Ngai, o toguo wagaku Bishop aratwĩra, nĩ wega hĩndĩ ciothe tũikarage twĩiguĩte, tondũ ndaringithania kiugo kĩu na kiugo gĩkĩ gĩthomaga mũthenya ibuku-inĩ rĩa Mark chapter 8 kĩrĩa Jesũ akorirwo arĩ handũ, Peter nĩ amũtambũrire na rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩho amũragia, niĩ manjĩtaga atĩa andũ a gũkũ thĩ?
agĩgĩcoka akĩmũria, ĩ niĩ na niĩ mũnjĩtaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Peter amenyire gũcokia ciugo icio, nĩguo ũhoro wa Jesũ Kristo wagĩrĩire ngoro-inĩ ya Peter mũno, na ũkĩagĩrĩra rĩu ndaringithania na ibuku rĩa ũmũthĩ, nĩ ndona atĩ ciama nĩ ikũringwo nyingĩ, tondũ ibuku-inĩ rĩu rĩa Mark chapter 8 nĩho kuona Jesũ Kristo, ona Petero arĩkĩtie kũmenya nĩwe ũ, nĩ mathire handũ na Petero akĩriganĩrwo ningĩ akĩerwo nĩ Jesũ Kristo ũndũ ũrĩa ũkũmũkora, akĩenda gũkania Jesũ Kristo, koguo Petero akĩhana ta arenda kũrĩria mũrũ wa Ngai, tondũ Jesũ Kristo nĩ atũtigĩire wathani na hinya gũkũ thĩ. Nĩ wega tondũ ũguo tũrarutwo kiugo nĩ Archbishop, tũkarutwo tũgĩthomagĩra, ũguo noguo ingĩhoya kanitha wa Ngai wa Theophilus tũikare tũgĩtwaragwo nĩ kiugo hĩndĩ ciothe, tondũ twarũmĩrĩra ciama nĩ tũgũkora tũkĩũra. Na Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ thengiũ mũno kũrĩ Ngai ona gũkorwo haha ihinda-inĩ rĩa Zoom. Amen. Thank you Daniel, Pastor Daniel. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũigua maitũ. Ũrĩa wothe twĩrirĩirie no nginya kũngĩhinga. Waithĩra wa Njora ndĩrona ũndorete. Waithĩra Waithĩra Njora nĩ ũranjigua? Mwathani agocwo. Amen. Ngai Mwathani ahonokete, Kristo Ngai arigĩtie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai wa kũmwĩhoka na kũmweterera, na nĩ Ngai mwĩhokeku. No kiugo tũgĩ thĩinĩ wa Thaburi 11 mũhari wa 3, ũrĩa hĩndĩ mũthingi wa mũndũ mũthingu ũngĩnyenyeka angĩkorwo agĩgĩkwo. Hihi we ũngĩkorwo na mũthingi ũrenyenyeka-rĩ, wĩhokaga ũ? Wacoka tũgathiĩ thĩinĩ wa Thaburi 121, twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũgatira maitho maitũ nĩ tondũ mwĩhoko witũ no ũngiuma. Ngai amũrathime, thikarĩte good position, na nĩ mũrona ta ndĩrehũga, andũ cũcũ aikarĩte haha, ũguo no ndĩkorwo thetani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Waithĩra, na Ngai agwĩke wega. Kamake ihinda rĩa kwaria nĩ rĩgũkinya, na ihinda rĩa kũhunjia no rĩgũkinya. Andũ mahunjie matarĩ na thĩna, andũ mahunjie matarĩ na guoya, andũ mahunjie marathimĩkĩte, na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ. Na ndiũĩ kana Agnes Kimani wĩ handũ ũngĩhota gũtwarĩria, kana ndiũĩ kana wĩ handũ ũngĩhota gũtwarĩria ndagĩka nyinyi, tondũ yarenga harĩ kũrengera no hote gũkinyia ũmũthĩ. Tũcoke YouTube-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agnes nĩ ũranjigua? Gwĩciria ndaranjigua Agnes. Aingĩraga ihenya. Bwana asifiwe sana. Tumwe second cigana ũna. Gwĩciria ndaranjigua, na ndirona mũndũ ũngĩ woete guoko haha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndigĩtie hanini nduĩke engineer wa Zoom, ũguo mũtikamake. Nduĩke engineer wa Zoom, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Zoom. Ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩayo. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe,
ona tuhe gukwinyihiria muno na gukwambararia muno ni tondu ni wira waku turaruta. Tuhe ugi uria ubataranitie mitambo-ini ino, na Ngai tuhe wira uria ugukugocithia mitambo-ini ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, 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 amen. Ngai amurathime muno na Ngai amwike maundu manene, na Ngai witu amutoranirie. Ona ndona Agnes ni ige wira na mundu wira tutikumugia, no ni njui Ngai witu no agukihotana. Ona wira-ini ucio muri niguo turabatara muno naguo murute wira nigetha wira wa Ngai naguo rugame, niguo njiraga andu nie, tondu mungia gukiruta wira ri wira wa Ngai naguo ni ukurugama. Uguo wi wira he wira ucio gitio, na Ngai akurathimire wira wa moko maku. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Tukwamba gukinyia mitambo-ini itu ya Zoom na tucoke tuingire riu mitambo-ini itu ya YouTube, turikie hamwe, tuhoe hamwe na twitikie hamwe, nigetha tuonane muthenya wa rucio rucini, mahoini ma rucini, na rucio noguo tugakorwo na kihunjio thiini wa Jambo Radio. Ngwiraga tukahoera undu ucio, tukawitiria biba kuri Ngai, na tukera Ngai atuhotanire na atutongorie, tondu wendi witu ni kuhunjia. Ndigahunjagia ndi nyiki, tuhunjagia nawe, tondu wira ucio tuhetwo nawe. Uguo kanyitirira mwena uyu na ninganyitirira mwena uyu, na tugetikia Ngai maundu-ini mothe. Rekei tuhoe. Twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni wega ni tondu ni wambaniriirie na ithui na ni watwarana hamwe na ithui. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite haha ndagika-ini no na ithaa riri. Jehova na aria megututhikiriria thutha uyu, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngitikia utorania wa Ngai witu ni muingi, ona ngitikia hinya wa Ngai witu ni muingi, ona wihokeku wa Ngai witu ni muingi. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya wihokeire wira uyu. Reke tuurute na gikeno na thayu, no tuhe ugi wa kuuruta, tuhe gwitikirika Jehova ni tondu wa tha ciaku, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amurathime na mwike wega. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai witu urogia na inyui, uroikara na inyui, urogia na ithui na uroikara na ithui riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ndona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
nĩnjokirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.